Thengio na riri bururi uthiete na mbere na gucakaya na gukungwira muturire wa mutigaire Raila Odinga guku kaunti-ini ya Nyeri. Tuthiete na mbere na gwethana na aria mananyitana na mutigaire Prime Minister ucio wa tene thabari-ini yake ya kiuteti, na muthenya wa umuthi tuko tukiaraniria na engineer wa Ngai wa Ndirangu uria wari umwe wa ituge ciake githurano-ini kihituku kia mwaka wa 2022. na bwana wa Ngai, gwenda wambiririe na gutwira hihi riboti cia kuhuruka kwa Raila Odinga ciragukorire wiha na niki hakiigana atia kuri bururi? Nwega muno, na wambere gwiciria tukinyita riboti ya gikuo kia mutongoria Raila Odinga. Twari mucemanio ungi Mombasa na andu aria amwe turakinao marakihota kwira ati hena undu urathi na mbere, ati ni ahurukite na ndahura thimu kuri andu aria Michael Moi makijani ni ahurukite. Na ituge wa mbere ta bũrũri wothe ni uhoro wa kieha tondu ona wakorwo Ngai namuhete miaka gikundi na nituye umwe witu gutiri mundu ugutura thino, no nituye ati arari na itemi thino wa bũrũri uyu na ndarathiritwo ni mawoni magiteithia bũrũri na muingi wa Kenya. Koguo nituge ni uhoro wa kieha, no tuli oho ningi tutochokia Ngai ngatho ati mundu ugwitwo Raila Odinga thini wa miaka 50 ya uteti wake ni akwetwo ena musimamo utachijektie kuma 1976. Leo ni mundu ni mundu ena musimamo uria etiketie na rali na ngoro ya kuruirira kana gukinyiria undu uria etiketie. Na ni wakorwo kigweta mirugamo kana misimamo yake, na ni gukoretwo ndagweta ati mwaka-ini wa 2022 wari party ya timu iria yathukiirwo kumumathira kura kaunti-ini ya Nyeri. Kiria giatumite inywe mukorwo mukimunyita baru mukimenyaga wega ndakoretwo etikirikite gitaro-ini giki miaka mingiri, niki hihi riria riothe etitwo ati akona ati hari undu ungithie utari mwega ni acoka na thutha akauga bũrũri uri bata gukira hari mundu kiumbe, na akauga agaset aside meriria na itanya rake ta mundu no kauga bũrũri mbere. Koguo tuge wa mbere utongoria wake ni wonokete na njira nyingi, no ni njui hakiri haria heragwo summit ati ni agikorwo ni atwikire president wa bũrũri uyu ri kungiari atia, na ni geciria na kitu kimwe kia tumunyite baru ni kuga ati msimamo ucio wake ni gote na mweke wa gwikara nake one on one, na agakorwo ukona ati hari kaundu mwalia etiketie, no also ni akoretwo na what do you say ni practical, akamenya uria ungihinga umuthi no uria ungihinga ruciu. Koguo ati ni ugatiria nyumba iko ina mbia ri ndugucina nyumba ngetha urage mbia, ukamenya mbia ni thio muthi ruciu ni gacoka. Kuguciria ni ari na ugi wa umundu, na ningi also gakorwo omiriirie thini wa ngoro yake thini wa kindu kiria etiketie na ari tayari ukirwira hindi ciothe. Na igutha riria ria guthwo to bururi mundu tawe kiumbe uria urakoretwo ri gituge giake ni igutha rigana atia? Ituge wa mbere ni ati ruga mundu ukoretwo bũrũri thini wa miaka 50 na ni andu aingi muno arerete kisiasa, na ni andu aingi muno ona matamui weta mundu kiumbe, no ni metikiti utongoria wake. Koguo tuge wa mbere igutha ina ne muno ni stability iria arahotaga kurehe bũrũri-ini ni twamba twaigua tandu ningi ukire andu aingi makiria ati a mentor no ni ehuta, na ithe wa mucia ngehuta no nginya hakigie na kidogo andu majie with equilibrium. Gwiciria ifakdaragia na murato mwe wakwa kuma bũrũri wa Zimbabwe, na andumira handu andu maracakayaga thini wa bũrũri ucio, ukona ati influence yake ndirari oguku wiki, no ni influence irakinyite
mabũrũri maingĩ mũno ma Afrika na mathi na gucio ya mutongoria Raila aratuthomithia nĩ atĩ ona rĩrĩa kwĩna kĩhuruto nĩ tuikara thĩ tũria atĩ nĩ maũndũ marĩkũ marĩ bata so ũndũ nene twĩ nayo nĩ atĩ tutigakuo nĩ kĩrũhuho kĩroka kana kĩrĩũka kana gĩokire no tukorwo twĩyũmĩtie na tumenye na harĩa tũrorete atĩ mĩaka 20 kana ũndũ ũcio ũmũthĩ ũratukua rĩ nĩ ũgakorwo ũrĩ wa bata o ũguo tũraona ũrĩ ũmũthĩ. Yes. Thank you mũno bwana wa Ngai engineer na ũcio nĩ ũmwe gatagatĩ ka arĩa maragĩtũrĩte manyitirĩre mũtigaire Raila Odinga gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na makĩria kũnyita itemi harĩ thabarĩ yake ya gwetha ũthamaki wa bũrũri tũgĩthiĩ na mbere na kũmũririkana thutha wa kũhurũka gwake kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ njĩtagwo Kamau wa Mwangi.